undu wahutia na gikiro kinene uhoro wigie interest rate kana marihi ma njoherera na waiga ino ni njira imwe handu ha gukorwo igiteithia bururi ni mwananchi wa kawaida irahinyiriria na makiria aria mena biashara nini. Hihi kuringana nawe Equity Bank ihutitio na gikiro kiigana na twagirirwo gwika ati ithui twita bururi? Interest capping ya kire ikigiriria andu aingi gukorwo makioera turuni. Andu aingi meyakite na loan magakomba magathomithia ciana ciao, magakomba makahanda migunda yao, magakomba makahota guthie mathibitari. Na no nyende kuria atongoria itu marore muno uria interest rate ikoretwo ikihinyiriria andu aitu na magerie gucenjia watho to tariu twana bengi ni irakura muno makiria gicunji kia East Africa, Uganda, Tanzania na kuu gutire interest capping. Interest capping ndiateithirie mundu wa kawaida tondu uria yakire ya murutire kuria akombaga na gicunji gia 18 ikimutwara agakombe gwi Cairo kuria akombaga na gicunji kia 30 o mweri, ikimutwara microfinance institution kuria akombaga na gicunji ringi kia 30 hari mwaka, na ikimutwara gutuika ri kombaga roni ici cia thimu-ini hari arariha o gicunji gia 5 o wiki. Warora o wiki arariha gicunji kia interest ya 110 o mwaka. Koguo tutiateithirie andu ni kumahagagia twamahagagirie muno na tukihota na tugituma andu maume mawira-ini mao magituika andu a kamari a guthaga ciuthi ici cia o muthenya magiciria ati bahati yao iguka ni giuthi. Bahati ya mundu yuka ni wira, na koguo no nyende kuria tweherie watho uyu niguo mundu wothe ahote gucoka biacara-ini yake na tukurie bururi witu.